O rĩrĩ, thikũ iria iheanĩtwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kũrĩ mũruti wĩra o wothe wa thirikari na ũrĩa ũrĩ na itanya rĩa kũhũranĩra gĩturwa o gĩothe kĩa ũteti akorwo atigĩte wĩra ikirie kũinĩkĩrĩra, rĩu thirikari kũhĩtũkĩra mũnene wa aruti a wĩra wa mũingĩ Joseph Kĩnyua nĩ yugĩte no mũhaka andũ aya matige wĩra gũgĩkinyanĩria tarĩki 8 mweri ũyũ. Kũringana na watho wa ithurano, aruti wĩra othe a thirikari na arĩa marenda kwĩingĩrania na ũteti mabatiĩ gũtiga wĩra mĩeri ĩtandatũ mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanĩtio. Harĩ ndũmĩrĩri ĩno, aruti wĩra aya ningĩ no mathĩtwo gũcokia indo ciothe cia thirikari iria marĩ nacio na kũharĩrĩria marũa ma gũcineana kũrĩ abithaa ũrĩa ũbatiĩ gũciamũkĩra thirikari-inĩ tarĩki 8 mweri ũyũ kana mbere ya tarĩki ĩyo ĩtakinyĩte. Mamĩnĩsta, anini ao, aikarĩri gĩtĩ a kamĩtĩ cia gĩgatiba, andĩki akaru na aikarĩri gĩtĩ a mĩhang'o ya thirikari mabatiĩ kũneana indo ciao kũrĩ wabici ya President. Nao arũgamĩrĩri anene a kamĩtĩ ya gĩgatiba mabatiĩ gũcineana kũrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya gĩgatiba. Arũgamĩrĩri anene a honge cia thirikari ciamũkĩrwo nĩ ministry itiganĩte, gũkũ nao maabithaa a ũruti wĩra wa mũingĩ maneane indo ciao kũrĩ arũgamĩrĩri ao wĩra-inĩ. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ ũrĩa warĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley George Natembeya anĩrĩire gũtiga wĩra tarĩki 12 mweri mũhĩtũku nĩguo gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ngavana kauntĩ-inĩ ya Trans Nzoia Gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, gũkũ makĩria ma anene thirikari-inĩ 20 magĩtanywo o nao kũgerera gacĩra o ta gaka. Maya mokĩte o rĩrĩ kũrekũĩrwo atĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ahota gũgeka mogarũrũku ndundu-inĩ yake ya amĩnĩsta mũthenya wa rũciũ thutha wa ũhoro kumbũka atĩ mamĩnĩsta atandatũ arĩa nĩ hamwe na Sicily Kariũki, John Munyes, Simon Chelugui, Peter Munya, Charles Keter na Ukur Yatani maneanĩte marũa ma gũtiga wĩra nĩguo maingĩre ũteti-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.